Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratirihirwo mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku ya wandĩkithia wa raini cia thimũ, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũkinyanĩria Ezra Chilomba augĩte mũingĩ nĩ wonanĩtie gũtĩĩa watho ũyũ na rũhonge rũrũ rĩu rũranyitanĩra na kambuni cia thimũ nĩguo kũrora arĩa mateyandĩkithĩtie. And when you talk about those numbers, we are talking about up to 40 million SIM cards out there that are now duly registered. And to me that is significant. It improves trust when it comes to mobile transactions. That stakeholders can actually transact knowing very well that they are dealing with genuine individuals. Hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa gũcirĩra ũmaramari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mwena wa Naivasha, Chilomba augĩte rĩu kĩrĩa maramũrĩka nĩ njĩra cia kũhĩtana na ũmaramari wa mĩtambo, akĩũria mũingĩ kũiyũkia rĩtana rĩrĩ nĩguo kũgitĩra riboti megiĩ kũhĩtũkĩra ũmaramari ũrĩa ũtabanagio nenda-inĩ ici. And if it turns out that in those community places, it will be very easy now to deal with such a situation. And mark you, I think Kenyans must also be warned that if you are not careful, your identification details will be used by those criminals in committee to register a SIM card. And then at the end of the day, something goes wrong. You're the one who is going to blame. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta mwerekera kũrĩ kambuni ngũrani na honge cia onjoria nini igũrũ rĩa ũrĩa ikũhũrana na ũmaramari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũrĩa ũrongerereka o ũrĩa nenda cia ũkinyanĩria irahĩmbĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. For the last quarter, I think it was 196 million attacks, and we were able to issue about 58,000 advisories to various organizations on how to deal with the attacks that they are facing. Rĩu kambuni cia thimũ iracarania na mũingĩ ũrĩa ũrahĩtũkĩrwo nĩ ihinda rĩa wandĩkithia wa raini ciao, rũhonge rwa ũkinyanĩria rũgĩkinyĩrĩria atĩ ihinda rĩa wĩyandĩkithia wa raini ici rĩtikuongererwo. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.